Riri bara ya kuhurana gutamba kwa murimu wa COVID-19 gutamba makiria irathie na mbere, thirikari ni hagikite mawatho matiganite ma kugiria muingi kuhutania na gukuhaniriria. Aria makoretwo makigua ruo rwa mawatho maya na njira nene ni aria matari na ngari ciao kiumbe na aria monjorithagia thoko-ini na nduka-ini cia miariro, ni gukorwo wira-ini wao no nginya matukane na makorwo handu hamwe mari aingi. Makaya ma gicunjĩ gĩkĩ kĩa Kenya nimo mahutĩtie ngoro ya President Kenyatta hamwe na andũ milioni 10 arĩa maikaraga matũra-inĩ marĩa matakũrĩte. I have today directed the National Treasury to utilize 2 billion shillings of already recovered proceeds from corrupt practices, and these funds to be utilized to support the most vulnerable members of our society, especially the needy in our urban areas. Gicunjĩ kinene kia aria maikaraga matũra-inĩ maya marĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, matũra-inĩ ta Kibera, Mathare, Kawangware, Kangemi, Kariũbangi, gatagatĩ ka mangĩ, na rĩu nĩ megũteithĩka na maĩ matheru hatarĩ marĩhi. And I have also directed the Nairobi Metropolitan Service to not only continue but to expand their provision of free water to all our informal settlements in Nairobi County. President Kenyatta, munini wake, speaker wa bunge nene ya Senate na nginya magavana nĩ maugĩte maregwo gĩcunjĩ kĩa mĩcara yao nĩguo ĩhũthĩke bara-inĩ ya COVID-19. Na tondũ thabarĩ cia maabitha aya na ngia nene thirikari-inĩ nĩ nganje, mbeca iria ingĩrahũthĩkire ng'endo-inĩ ciao rĩu igũikio kĩondo-inĩ gĩa kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. I also direct the National Treasury to appropriate all domestic and international travel budgets for all state agencies within the executive, the judiciary, the legislature, and the county governments, and to reallocate these resources to combating COVID-19. President Kenyatta nĩ ũrĩtie andũ maiguanĩre tha na marekanĩre, akirongoreria mĩario yake kũrĩ ene nyũmba na kũmoria makorwo na ũkirĩrĩria kũrĩ akombori tondũ COVID-19 ĩhutĩtie bũrũri mũgima. I note with particular appreciation those property owners who have reduced or agreed to work terms for the monthly rent in order to help provide a roof over the heads of our more vulnerable brothers and sisters. And in that regard, I wish to urge all others to emulate this great example and not put our people in even more vulnerable situations as we face this current pandemic. This is truly a time for compassion. This is truly a time for understanding. Ihinda-inĩ rĩrĩ andũ maraikara mĩciĩ nĩguo matigatambie kana kũnyitwo nĩ COVID-19, President Kenyatta nĩ ehotorete gũteithĩrĩria aini, athaki a mĩthako ya ngerekano na andũ angĩ arĩa macanjamũraga mũingĩ nĩguo mathiĩ na mbere na gũkenia mũingĩ rĩrĩa andũ marĩ mĩciĩ. Itanya rĩa ikinya rĩrĩ nĩ kũnyihiria mũingĩ meciria maingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. I also further direct the Ministry of Sports, Culture and Heritage to avail an additional support of Kenya shillings 100 million from the Sports Fund to our artists, actors, and musicians during the period of the COVID-19 pandemic, so that they may continue to entertain their fellow brothers and sisters through TV, radio, and the internet. Mwĩhoko wa thirikari na mũingĩ wa bũrũri nĩ atĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 nĩ kũhĩtũka kĩrahĩtũka ta matu ma mbura, ũguo mĩtũrĩre nĩ gũcokereria o ta mũtugo ica ikuhĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.